Nĩ mwĩhoko wakwa no ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kĩheo Television irĩ kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nĩ ũndũ wa mohoro ma Kĩheo Kabirũ na njĩra itiranĩte ta ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Ndirĩ wika, no ĩrĩ tũrateithania na memereke na njĩra ya ciĩko etagwo Naomi wa Matũ. Niĩ njĩtagwo Francis Wairũra. Wa maũndũ ma nja ya bũrũri na nĩwe Musalia Mudavadi no athiĩte na mbere na gũkorwo agĩũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa aroiga atĩ nĩ gũkorwo makĩaria ndeto cia maheni ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Kũringana na Musalia, aroiga atĩ atongoria aya makoretwo makĩhenia Kenya atĩ ũhoro wĩgiĩ igoti nĩ rĩkuongererwo rĩa maũndũ matiganĩte kana rĩa indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ. Ongereire na kuga atĩ watho wa mwaka wa 2026 wa kĩgĩna nĩ wa kũnyorotha o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria ekonomy ya bũrũri. Watusaidie, waambie wale wanasiasa ambao wanazungumza, watuonyeshe which clause. 124 pages, I think 57 clauses. Which clause in the finance bill is actually talking about taxing leasehold or taxing freehold? Sasa we mwanasiasa unadanganya vijana wetu, wanaenda kwa streets, wengine wanapigwa risasi, wengine wanaumia, na wewe unadanganya ati kwa finance bill there is a taxation on land, and it is here, it is published, and there is nothing like that. Tukumbuke vile Kibaki alikuwa akisema bure kabisa. Because that is retrogressive. We can't go there. Let us not go backwards kwa mambo kama yale. Let us move together. Let us work. Let us unite the country. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrũmwe, gĩtĩo na mĩthingi ĩrĩa ĩrabatarania na nĩguo gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ matiganĩte mũtũrĩre-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa motungata ma mwanya Ismail Malima hĩndĩ ya kũhingũra mũthigiti wa mbeũ njĩthĩ NYS gũkũ Nairobi. Ihinda-inĩ rĩu nake abithaa mũnene kana kamanda wa NYS James Temburo aroiga atĩ mũthigiti ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa mwanya harĩ gũkinyanĩria mabataro ma mũingĩ. We want to see inshallah, Mungu atujalie tukifika another 20 years when we come, we would like to see this mosque in a better standard than Dr. Bhatt is handing over it to the institution today. It should produce young people who fear Allah, respect humanity, love their country, and serve society with honor and responsibility. Let this mosque unite us beyond tribe, status, or background. Let it become a symbol of harmony, compassion, and mutual respect. And to our youth, this mosque belongs to you because you are the owners of this institution. Use it as a place to seek knowledge, strengthen your faith, and build a future found on discipline, hard work. Sharifa Masjid will offer such a place which encourages community service, where everyone comes together to contribute to the betterment of society. I pray that Sharifa Masjid becomes a symbol of peace and social cohesion for hundreds of years to come, guiding hearts towards unity, compassion, and faith. That gesture carries deep meaning. Long after today, this mosque will continue serving people every day, and our name will remain part of that service. In the Holy Quran, Allah says, whoever builds a mosque for the sake of Allah, like a sparrow's nest for Allah, or even smaller, Allah will build for him a house in paradise. This reminds us that acts such as these go beyond bricks and mortar. They become a lasting service to humanity and a source of continuous reward. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kumana na ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Murang'a, rĩu gavana wa kaunti ĩno nĩ athiĩte na mbere na ũkorwo agĩthingata mũingĩ ndũkae gũkira o rĩrĩ marathiĩ na mbere na ũkorwo makĩagagio nĩ ekinaĩ. Mwandĩki wa mohoro Njoki wa Maina arĩ na riboti ĩno. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ekinaĩ othe arĩa makuruhanirio na ũthũkangia wa biacara hĩndĩ ya mũrũrũngano wa wiki hĩtũku nĩ matũngana na watho. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ orĩtie ahũri biacara othe kaunti-inĩ ĩyo kũgĩa na ũiguano wa hakuhĩ na maabitha a ũgitĩri, akiuga ũnyitanĩri ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ gũcokereria ũrũmwe na thayũ wa kaunti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kũruta ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Murang'a arĩa biacara ciao ciathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya kũregana na thogora wa igũrũ wa maguta, Gavana Kang'ata nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩrutĩte mũigana wa ciringi 440,000 iria cia gũteithĩrĩria ahũri biacara acio gũcokia na gwaka werũ biacara ciao. And there was an assessment that was done by the county and sums were assigned. We hope this will go a long way to help our business people, at least to continue doing the good work they do. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Murang'a Stephen Munania nĩ augĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na wĩyathi wa o mũkenya gũkorwo agĩtabania mũrũrũngano wĩgĩmainie na maũndũ matiganĩte ma gĩbũrũri, arũrũngani matibatiĩ gũkĩra mĩhaka na njĩra ya gũthũkangia indo cia andũ na kũrĩa athing'ĩrĩirie na kuuga atĩ o mũndũ nĩ abatiĩ kũhe gĩtĩo wĩra wa andũ arĩa angĩ nĩguo gũtũũria thayũ na ũiguano gatagatĩ kao. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Maina. Ili hali Nĩ ngatho Njoki wa Maina. Na rĩu tũkĩrũmbũyane na ciĩgiĩ mathomo nĩ atĩ kuona atĩ mathukuru maingĩ macinani kana matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte arĩa nĩ hamwe na kwaga irathi cia kũigana o ũndũ ũmwe na rabu cia mathomo ma CBE. Rĩu anyiti itemi na arĩa magomanĩte mwena wa Kimilili nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩikia itemi kũrĩ andũ a wendi mwega o ũndũ ũmwe na anyiti itemi arĩa marũmbũyanagia mathomo gũkorwo makĩyumĩria na gũtigĩrĩra atĩ mathukuru o ũndũ ũmwe na rabu nĩ ciakwo. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũguna hanene harĩ mũbango wa CBE. Schools have been transformed to be centers of cultural management, discipline infusion, motivation management, and areas where talents can be nurtured to transform our children from a society of ignorance to an individual of excellence. And we can only do this if the board, the administration for the school, the parents can come together and give the right environment for our children. Mtaala mpya wa elimu CBE, na ningependa wazazi na stakeholders wa shule hii mnapoafumukana leo muendelee kuweka mawazo yenu pamoja, muangalie ni vitu gani ambavyo vinahitajika hasa katika shule hii kuhakikisha kwamba mtaala huu umetendeka namna inavyofaa na unatekelezwa namna inavyofaa. Vifaa vingi vitahitajika kujengwa, kuna vifaa vingi vitahitajika kununuliwa. Tafadhali kaeni mkiwa stakeholders wa shule hii mjadiliane ni nini kinafaa na kitakuja wakati gani ili shule hii isibaki nyuma kwa masuala ya CBE na mtaala wake. Sababu ya hiyo tumesema tuendelee kuinvest katika infrastructure katika shule zetu ili watoto wetu hata kama wanasoma wakirudi nyumbani jioni wawe na nafasi ya exposure kama mtoto mwenye anakaa boarding kule Kamsinga na bado akwe na ile competitiveness. Ningependa kuwahimiza wazazi wetu, masomo ni ya bure. Tunaambiwa free day education. Lakini katika shule yetu watoto wanakula lunch kwa shule, watoto wana program zingine, kuna boarding section. Tujaribu tuwezavyo, tulipe karo. Na thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo tũramba gwĩkiria oro hanini nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu, nyũmba-inĩ ya Jewel Complex, ngorova ya gatano, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ũkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.e. Hihi nĩ ũrĩ waikio ngono nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku? Na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũgĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩo, tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa will na ũrĩhi wa magoti, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩ tũkũreheire tabarĩra ĩrĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura nĩ o mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩ hihi wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana mũciari ũrethera mwana wake thukuru? Ndũgatangĩke rĩngĩ kuona thukuru wa Jewel Technical College rĩu nĩ ũragwĩtĩra intake. Gũkũ arutani aitũ nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na tũrutaga arutwo aitũ na macini cia kĩrĩu na makaheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kothi ciao. Kothi citũ nĩ ta ũrugi nĩguo hospitality, ũthaka arĩguo cosmetology, ũmemerekia arĩ journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia nanja ta German. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũũ wega gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe kĩa mũrutwo. Tũcerere ũmũthĩ Roysambu Jewel Complex ngoroba ya gatandatũ kana no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 0 1 3 0 0 0 7 1 yo 0701 300 071. Wĩhĩke mĩeke ĩtanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Tabarĩra ya kũrimũ tha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũ tha ũgĩterevwo nĩ your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kama kawa. Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atũthiĩte wega aste aste. Ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa 2 ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Landlord na landlady na tenant ni makubaliano, it's an agreement na you are bound by the terms of the agreement. Hiyo makubaliano yenyu mulikubaliana aje? Rent itakuwa inalipwa aje? Itakuwa inalipwa lini? Itakuwa inalipwa kwa account ni? Been harassed by the police. Police oyo wa traffic is just a police officer. Ni ahetwo responsibility ya kũrora maũndũ ma traffic. Koguo no report any departments you can report. Before ũgũre mũgũnda, kĩndũ kĩa mbere ĩtia copy ya title, thiĩ kũrĩa kwa lands registry wĩke search. But thikũ ici nĩ ũndũ maũndũ nĩ makorirwo digital, thikũ ici search cirekwo online through Ardhi Sasa. Yeah. For example, kama uko na kesi unafaa kuenda tarehe 3 hivyo na ukose kuenda, hapo koti na kutolea warrant. Kama hujatuma mtu, kama uko mgonjwa unafaa utume mtu, kama hujatuma mtu umenyamaza tu, koti itaonelea ni kama hauna shughuli, you are absconding court. For example, sexual assault. Sexual assault rĩ, to nginya ĩkorwo nĩ gĩko kĩu gĩa sexual, no gĩkorwo nĩ ũguo waiga tũmĩtugo tũtarĩ twega tũratũma mũndũ ũcio ũngĩ atuĩke uncomfortable. Nĩ o mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Na karibu nĩ twacokereria harĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria ciana iria igũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte, gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Charity Foundation nĩ kĩganĩire mũciĩ wa Everlasting na ũrĩa wĩ Gĩthũrai gĩa 45 Mwĩhoko. Mwandĩki wa mohoro wa Njiro wa Njeri akoretwo agĩtwarithania na gĩkundi gĩkĩ na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ateithagia ngwatio. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari Champion Charity Foundation magĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Moses Mwai nĩ marakorirwo makĩgenera ciana cia mũciĩ wa Everlasting Children Home mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 Mwĩhoko. Marakorwo makĩrĩanĩra na gũkenanĩra, ũndũ ũrĩa marakorwo makĩmatiga na iheo mwanya mwanya arĩ hamwe na nguo na irio cia kũrĩa. Marĩtwa njĩtagwo Moses Macharia Moi, nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Champion Charity Foundation. Tũrutaga wĩra wa gũteithia ciana cia ndigwa, atumia arĩa akũrũ na arĩa makoretwo mena mathĩna ngũrani, na no tũthomithagia ciana. Ũmũthĩ tũgũkĩte Everlasting Children's Home haha Gĩthũrai Kimbo, nĩgetha tũmahe mwĩhoko, na twarĩanĩra nao, twatindania nao wega. Koguo no njũrie andũ a wendi mwega othe arĩa makoragwo magĩciria gũteithia maririkane ciana cia ndigwa, na maririkane mũno mũno Children's Home, tondũ nĩkuo ciana ciũkĩte cia gũcokererio. Andũ aya makoragwo Children's Home nĩ makoragwo na mathĩna ngũrani ngũrani, koguo mangĩhota gũtuĩka nĩ marĩonaga mũndũ wa kũmaragĩria, kamahe mwĩhoko na kamahe ona kanyamũ kanini karĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo, no tũngĩkorwo tũgĩteithia society na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Lucy Muthoni ũrĩa nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ augĩte we nĩagaĩte kĩrathimo na njĩra ya kũrĩra ciana ici nguo. Gĩkundi gĩkĩ kĩratigire kĩgemetie ciana ici mĩtwe o ũndũ ũmwe na mwana wa kahĩĩ akĩenjwo njuĩrĩ. Rĩtwa njĩtagwo Lucy Muthoni na nĩ ngoragwo kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa Champions Charity Foundation all the way kuma Thĩrũ. Twĩna ciũngano tũunganĩte tũrĩ aingĩ, regions from different places, na nĩ tũkire kuma rũcinĩ twarugĩra ciana ici breakfast, twamathambia, twamatuma njuĩrĩ, twahũra nguo na twaruga ranji na twarĩanĩra namo, na twakorwo na event na twakorwo tũkĩmahe iheo o kila mũndũ kĩrĩa ahotithirio nĩ Ngai wake. Rĩrĩ bũrũri ũrĩ na hahũ ya wongerereku wa ciana kũiywo na njĩra ĩrĩ na kĩriga, James Kĩragũ nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũkorwo makĩmenyerera ciana ciao magĩthiĩ thukuru na makĩinũka. Ngĩũria aciari aitũ tũrore ciana citũ nĩ cirakorwo ikĩũra na njĩra nyingĩ mũno, na tũcimenyerere nĩgetha ihote gũtuĩka andũ ega rũciũ na itige gũtangĩka irĩ moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ ega. Tũcimenyerere tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno matarenda ciana na maracinyarira nĩgetha meteithie o enyewe. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ Jane Kĩongo nĩacokeirie ngatho gĩkundi gĩkĩ nĩ kũmagenera. Oho nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ andũ aingĩ a wendi mwega gũkorwo magĩtambũrũkia guoko kwa ũteithio kũrĩ mĩciĩ ĩngĩ na ĩrĩa ĩrabatara ũteithio makĩria. Ciana cia Everlasting Home nĩ tũgũcererwo nĩ Champion Charity Foundation na nĩ matũkenia mũno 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 mũno. Marokire gũkũ gwitũ tene kũrora ciana, ciana citũ ikoragwo irĩ cia ndigwa na nĩ tũĩ kũrĩa aciari gũkua makuire, tũkoya kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna mathĩna. Tũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ andũ a charity nĩ tondũ nĩ mwatũnyitĩrĩra mũno. Nĩ ingĩhoya arĩa mangĩigua mwĩtano ũyũ wa kũrora ciana cia ndigwa na to ici ciĩ mĩciĩ-inĩ, nginya rĩngĩ he mwana we mũciĩ na mũciari kana na mũndũ wa nyũmba yao family na ndarĩ na ũhoti, tafadhali geria kũrora ciana ici nĩgetha igĩe na rĩakĩro rĩa rũciũ. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV, njĩtagwo Maureen Wanjirũ. Nĩ ngatho cia mwanya Wanjirũ wa Njeri, na tũkĩrĩkĩrĩria tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Ng'onyi. Nĩ kũrarĩ na ngemi na ndũhiũ itũũra-inĩ rĩa Ng'onyi, na nĩ thutha wa cibũ wa itũũra rĩrĩ na nĩwe Kellen Mwendwa marĩ na mũriũ wake ũrĩa ũrakũrĩkana ta Eric Koome gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria ya 3,000 gũkũ makĩhũthĩra mathaa matanyihĩire 35. O kũrĩrĩkana atĩ mambirie wĩra ũyũ na thutha wa gũgĩkorwo magĩkinyanĩirie mathaa maya marakorwo makĩrĩkĩrĩria, na rĩu makoretwo marĩ kĩonereria kĩega kĩa ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Ng'onyi. Panda hapa kwa sababu kuna water catchment ya in this area, it's very swampy. Ukiangalia side ya juu utaona mahali ng'ombe zenye huwa zina graze hapa. There is a, kuna mahali zinakunywa maji na hiyo maji inatoka kwa mlima. Yeah, as I did my investigations, research, nilikuja kupata hiyo maji ilikuwa mingi sana in some years back. But inaenda ikiisha, inaenda ikiisha. Pia kukula nimekula vizuri, kunywa kama maziwa mala, na kama yai pale chemsha kienyeji. So I believe Mungu akiwa mbele, this will be a successful one. Wakati alikuwa anakuwa, alikuwa anashughulika tu na kupanda panda miti kwa boma. Kwa boma yetu kuna miti. Na sijui maybe ni hapo alitoa hiyo passion ya miti. Yeah. Na hii hafla si ati tunaianza tu inaishia hapa. Eti njuu leo ame celebrate 30 tunaishia hapa, hapana. Tutaendelea na hii. Hii tu ni mwanzo. Tutakuwa tunapanda every rainy season. Ili zoezi nalichukulia likiwa zoezi mzuri na ni kuelimisha hata wengine, hata washiriki wale tuko nao wao wa kanisa waendelee kupanda miti ili tuweze kufikisha kiwango ambacho serikali imesema, na tutaendelea kuwaelimisha hata kwa community mahali popote tutaenda, ili tuweze kupanda miti na tuweze kukuza mazingira. Eric na pia Chief Kellen ni community ama ambao wanaishi karibu na msitu, na sheria ya msitu imekubalia mwananchi ama community ambazo zinaishi karibu na msitu kuhusika katika uhifadhi na ulinzi wa misitu yetu, na kwa hivyo tunashirikiana na hawa kwa karibu katika upanzi, katika ulinzi, katika uhifadhi wa misitu yetu, haswa mahali hapa ni Mushene Forest Station. Sababu mara nyingi hatuhusiki vile inastahili, na sana sana kwa vijana hawahusiki sana kwa mambo ya upanzi wa miti, na ninajua hii zoezi itapea vijana wengi changamoto waweze kufikiria vile wanaweza kufanya kuchangia kujaza miti katika eneo zetu both kwa public forest na our private forests. Na nĩ ma bamĩrĩ ĩyo nĩ kĩonereria kĩega, na riboti ĩyo kuma mwena wa Ng'onyi nĩ yakorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tuma namo mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makorwo megũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twateithania na memerekia na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Naomi wa Mathũ. Niĩ njĩtagwo Francis Wairura, tũgakwĩrithĩria good afternoon. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.